Yesu mwega na mutugi, muigwatha na muhoreri, ukatuturanie nawe tugithie gwaku Sayuni. Twaguthaitha Ngai utue ngoro njororo ta nyama, niguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Jesũ okire atuĩke njĩra, mũtharaba ũtuĩke ngathĩ, nayo thakame tigiti ya gũgũtwara matu-inĩ. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Rĩrĩa ndũrĩrĩ ikeruta rĩthiĩre Isiraeli, noguo magaciarithanio na ciana cia kĩrathimo. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Ngai erire Iburahĩmu ndarĩkia gũkũrathima, nawe arĩa othe ũkarathima na niĩ nĩngamarathima. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Johana nĩonire nyamũ ĩkiuma thĩinĩ wa irima, ona Danieli nĩonire igĩthũkia ciathĩ cia Ngai. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Nyamũ ĩyo yarĩ ya mbere ĩringwo iringa rĩa gĩkuũ, na rĩu ningĩ nĩyonu mũndũ ũrĩa mũũgĩ nĩamenye. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Kũrathimwo nĩ arĩa marĩ na roho wa gũkũrana, makũranage ũrathi wa Danieli na kũguũrĩrio. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Twĩria wega ũmenye njĩra ĩrĩa ya gũthiĩ kwa Ngai, tondũ njĩra nĩ nyingĩ ma cia gũthiĩ kwa mũcukani. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Ngai na Jesũ na Roho matũire moragia atĩrĩ, andũ akwa moraga nĩkĩ, moraga nĩ kwaga ũmenyo. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Ngai na Jesũ na Roho matũire moragia atĩrĩ, kwĩ mũndũ ũngĩtia njĩra arege gũcarĩrĩria. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Nĩmũkeonera nama rĩrĩa ihinda rĩgakinya, arĩa metagwo mĩgarũ mahutatĩire Mwathani. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Jesũ mwega na mũtugi, mũigwetha na mũhoreri,
tuturanie nawe tugithie gwaku Zayuni twaguthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka twaguthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Arĩkia kwambwo atũmwo 12 hatirĩ watithirie kana acoke na thutha momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba rĩtũrwo mbirwa-inĩ nĩ mũthamaki Nero Paulo mũira wa ma akĩrengwo mũtwe momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Anderea ohirwo na mĩnyororo ina moko na magũrũ mũtĩ igũrũ agĩkua momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Jakubu wa Zebedi aregithirio mũtwe na rũhiũ rwa njora nĩ mũnene Herode momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Johana wa Zebedi arugirwo na nyũngũ atuĩrĩire Efeso akiugaga endanai momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Filipo ambirwe muoyo mũtharaba igũrũ bũrũri ũcio ambĩirwo ũkĩnyenya wothe momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Mayo ahũrirwo na mĩtĩ na gĩthĩnjwo muoyo akĩrengwo mũtwe momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Toma gũkua gwake athecirwo na itimũ na kĩratho na mĩguĩ akĩũragwo na mahiga momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Mathayo akorirwo nĩ thigari agĩthoma watho wa igongona akĩũragwo na itimũ momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Jakubu wa Rufayo ahũrirwo na mahiga arega gũkua narua agĩthecwo mũtwe momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Juda aregirwo mũtwe wake na ithanwa Simeoni Zelote agĩatũrwo na tho momĩrĩirie
mbo atana twikana akire ko mutwe omereire muno maruti andu njira ya muoyo ni mutharaba Madani gwadadika hoto Indiga maruge daine Dirwanga laguna nyota Madani tudaitirege Nadina na magerio Madani wakwebele Diga soka kwa saitani Jerege deire muyo Inegerete mukuri Ajike ure kwendalo wakwa mwaririria Ndukandigete thina Nigukorwo ndio muthini Ongoro yakwa thiini Nigena muno muno Nikuti uriara Uraga souro kubio Deire ikwendete mwana kia Jesu itu Ndiagoka na mumenye Tondo timuru adamwa Igagia siraniro Usuka nyure ido Nigetha tuthie rugendo Tugikinye Sayuni Gikeno tukona iguru Twarikia kuhotana Nake Saitani na ndwake Maikio mwaki-ini mũru Na merire meria narua Utana soka likiyuria ria makwendete No waku mutheru Niguo mahote Saitani Mwene nduma na itho Madani gwadadika hoto Indiga maruge daine Dirwanga laguna nyota Madani tudaitirege Nadina na magerio Madani wakwebele Diga soka kwa Saitani Jeregereire muoyo Hallelujah. Hallelujah. Mwathani arogocwo. Ngai witu arogocwo muno. Wi mwega hwaini wa muthenya wa umuthi. Na ni watinda wega na thayo wa Ngai witu. Ni ndatinda nie na thayo haria ndatinda
na ngenetio nĩ Ngai na nyonete hinya no tugi wa Ngai. Ngai amũrathime mũno na mwĩke maũndũ mega. Nĩtwacerwo hanini, macini ici nĩ ikũrutanĩtio hanini, no nginya tũngiumagarire na imwe, no Ngai witũ akĩrĩ o mũtugi na nĩ mwĩhokeku maũndũ-inĩ mothe, na nĩ njũĩ maũndũ mothe mekĩkaga kwa wega kũrĩ arĩa metĩkĩtie Ngai. Nĩ njũĩ nĩ watinda na thayũ na nĩ watinda na gĩkeno kĩa Ngai na nĩ watinda ũmenyereirwo nĩ Ngai maũndũ-inĩ mothe, na niĩ ndatinda menyereirwo nĩ Ngai na ngatĩĩa Ngai ũyũ, Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Wĩ karibu sana ũtungata-inĩ wa mahoya maitũ ma hwaĩ-inĩ. Wĩ karibu sana we wĩ mwena-inĩ wa YouTube, we wĩ mwena-inĩ wa Facebook, wĩ karibu sana mahoya na Bishop John Githire fan page. Ngai akũrathime mũno na gwĩke wega. Wĩ mũthuri, wĩ mũtumia, wĩ mwanake, wĩ mũirĩtu, hinya wa Ngai ũroge igũrũ rĩaku na ũhotani wa Ngai witũ ũroge igũrũ rĩaku. Nĩ twatinda wega na thayũ kũrĩa itũũra rĩa Kawangware na nĩtuonete hinya wa Ngai na twakĩgĩa na ihinda rĩa kwĩra Ngai nĩ thengiũ, ona kũmwĩta Ngai witũ nĩ tondũ wa ũtugi wake, ona nĩ tondũ wa ũhotani wake. Arĩa twatinda nao Kawangware mwĩ karibu sana na Ngai amũrathime na mwĩke wega, na nĩ ngatho nyingĩ na nĩ wega Ngai witũ amũhotanĩra na mwĩke wega nĩ tondũ wa kũnyitĩrĩra wĩra ũyũ kuma online gũthiĩ nginya kĩgongona-inĩ gĩa Kawangware, gũtigĩrĩra maũndũ mothe nĩ moka wega na kũigua mũgambo wa Ngai witũ nĩ tondũ nĩ Ngai mũtugi. Hwaĩ-inĩ mwega nĩ ndakũnyita ũgeni nigetha tuthie na mbere na kurĩkĩrĩria kiugo kĩrĩa Ngai witũ atũhete kiumia gĩkĩ na gũtwarana na ũrutani ũrĩa Ngai witũ atũhete. No tutanakinya hau rĩ, tondũ nĩ twacererwo mũno rĩ, rekei twambe tũingĩre ihoya-inĩ twĩre Ngai nĩ thengiũ na nigetha tũrie Ngai rũtha. Ndagĩka ici itigarĩte onokorwo ti nyingĩ mũno na ti nyinyi mũno, tũmũrie rũtha etĩkĩre ndagĩka icio nyinyi tu tũigue kiugo gĩake na tũigue mũgambo wake na tũtwarane hamwe nake maũndũ-inĩ mothe marĩa tũbangĩire ona marĩa atũharĩrĩirie. Rekei tũhoe. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno ithe wa muoyo na ndagũtũgĩria mũno we Ngai ũikarĩte gĩtĩ-inĩ gĩa ũthingu na gĩũtheru. Ndakũhoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe na kũiguĩrĩrwo tha nĩwe, ona kũrekerwo mawĩhia na mawaganu makwa Mwathani. Ingiuga ndirĩ na mehia nĩ kwĩhenia ngwĩhenia na ũhoro waku wa ma nĩ ũkwaga thĩinĩ wakwa. Andũ aya mangiuga matirĩ na mehia nĩ kwĩhenia mekwĩhenia na ũhoro waku wa ma ndũrĩ thĩinĩ wao. Na rĩu nĩ tondũ tũrĩ andũ ehia, mũthamaki wa thamaki, angĩ nĩ tunĩte maathani maku 10 tũrekere ũtũthambie na ũtũtherie. Na nĩ thengiũ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ tondũ wa gũtũthura na gũtwamũra, gũkorwo twĩ njĩra-inĩ ciaku na gũkorwo tũrĩ ũtungata-inĩ ũyũ waku wa mahoya ma hwaĩ-inĩ. Ũtwĩhokeire ũtungata ũyũ nĩ tondũ nĩ ũtwendete na nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na ithuĩ. Rĩĩtwa rĩaku Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ rĩrotũgĩra mũno. Nĩ kũrĩ mangĩenda kwĩhokerwo ũtungata ũyũ no ndũngĩmehokera. Nĩ kũrĩ Ngai kĩgongona kĩa ma mangĩĩrirĩria no matingĩona. Na tondũ nĩ ũrĩ tha, mũthamaki wa thamaki, nĩ citũkinyĩrĩire ũgatwĩhokera gũkorwo tũgĩgwĩta Ngai witũ kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩa Theophilus TV. Thayũ nĩ waku na gĩkeno nĩ gĩaku Ngai, ũtugi nĩ waku mũthamaki wa thamaki ũrĩa ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Na rĩu nĩ twakena mũthamaki nĩ gũtwĩhokera ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Ndaria kĩrathimo kũrĩ athuri aya, kũrĩ atumia aya na anake na airĩtu na ciana cia ngenge. Ndamahitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo mũthamaki mũnene wa nene. Tũkĩambĩrĩria ambanĩrĩria hamwe na ithuĩ nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Thayũ nĩ waku na gĩkeno nĩ gĩaku Ngai kĩgongona gĩtheru. Na rĩu nĩ twahoya presence yaku na hinya waku yonekane thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Ũtugi waku reke ũkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ, ona thayũ waku reke ũkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ. Nĩ tũkwendete Mwathani, nĩkĩo tũrenyihia nyarĩrĩ-inĩ ciaku na tũgakwĩra nĩwe Ngai twendete na nĩwe tũgũtũra twambararĩtie. Tũtikainamĩrĩra ngai cia Baali na tũtikwĩhoka ngai cia mĩhianano, no tũgũtũra twambararĩtie Ngai ũyũ ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga. Twĩ moko-inĩ maku tũgĩkwĩra nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ ũtindanĩtie na ithuĩ. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa gũtwĩhokera ithaa rĩrĩ ndagĩka-inĩ ĩno Mwathani. Nĩ thengiũ mũthamaki wa thamaki nĩ tondũ wa tha ciaku na nĩ tondũ wa hinya waku. Twerekereria moko-inĩ maku tũgĩkwĩra ũrekererie hinya wa Roho Mũtheru thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ ndagĩka-inĩ na ithaa rĩrĩ. Arĩa mohetwo mohorwo na arĩa arwaru ũmanyamarũre. Arĩa meruo-inĩ ũmarute ruo-inĩ mũthamaki wa thamaki. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ njetereire kuona ũnene waku, nĩ njetereire kuona ũtugi waku. Maũndũ mothe marĩa tũgwĩka kĩgongona-inĩ gĩkĩ reke makũgocithie. Ndaria kĩrathimo kũrĩ andũ arĩa marĩ bũrũri-inĩ ũyũ witũ
wa Kenya, Ngai wakwa mwathani wakwa na aria mari mabũrũri ma nanja othe Ngai nĩ tondũ wa tha ciaku ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao, ĩka maũndũ manene wĩgocithie na andũ aku arĩa moimagarĩte na magathiĩ mabũrũri-inĩ mogeni. Jehova matũrie wega-inĩ waku na kiugo-inĩ gĩaku, na tondũ mũndũ arĩ bũrũri wa ũgeni nĩ arĩ mĩtangĩko mĩingĩ, maũre mĩtangĩko yao Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, mahotanĩre mbara ciao ciothe nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, na tondũ mũndũ bũrũri wa ũgeni nĩ aremagwo nĩ gwĩtetera ona thĩna ũngiumĩra. Nĩ ndagũtĩa na ndagũkumia nĩ tondũ we nĩwe mũteteri wao, we nĩwe mwarĩrĩria wao ona rĩrĩa marĩ mathĩna-inĩ, we nĩwe Ngai wao rĩrĩa marĩ ruo-inĩ, rĩrĩa marĩ hatĩka-inĩ, we nĩwe hinya wao na mwĩhoko wao. Ngai nĩ thengio nĩ tondũ wa arĩa othe marĩ mabũrũri ma nanja, ndamahitha guoko-inĩ gwaku marĩithio matungate no mamenyerere. Nĩ thengio mũthamaki wa thamaki nĩ tondũ wa arĩa marĩ bũrũri-inĩ ũyũ witũ wa Kenya, ndamahitha guoko-inĩ gwaku marĩithio matungate no mamenyerere. Na tondũ nĩ ũrĩ hinya mwathani, korwo ũrĩ Ngai witũ no korwo ũrĩ thayũ, no korwo ũrĩ gĩkeno maũndũ-inĩ mothe. Na nĩ tondũ wa tha ciaku mũthamaki wa thamaki, thamakĩra ngoro ici citũ na meciria maitũ, twĩ moko-inĩ maku ũtungata-inĩ ũyũ mwathani, tondũ nĩwe ũkoretwo wĩ Ngai witũ, nĩwe ũkoretwo ũgĩtũruta na ũgĩtũrĩithia na ũgĩtũmenyerera. Twarana na ithuĩ maũndũ-inĩ mothe, kiugo tũkwaria kĩgongona-inĩ gĩkĩ kĩrĩa tũkuohora mũthamaki wa thamaki, kiugo tũkwaria reke gĩkũgocithie, hinya waku reke wonekane njĩra-inĩ ciaku ciothe mũthamaki Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩcio twĩrirĩirie kũgerera, na nĩgetha tũgatũrania nawe mĩaka ĩtarĩ mũthia. Wĩra witũ Ngai kĩgongona kĩa ma nĩ gũkwĩhoka na gũkumbũra gũkũ mũhuro wa riũa, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ tũhoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai amũrathime mũno na mwĩke wega, na Ngai witũ amũtuge maũndũ-inĩ mothe, na thayũ wa Ngai witũ uroikara hamwe na inyuĩ, na utugi wa Ngai witũ uroikara hamwe na inyuĩ. Ke tũingĩre harĩa hanini mwena-inĩ wa fan page nĩgetha tumenye ndũmĩrĩri itukinyĩrĩire, tucithome narua nĩgetha tũhote kũrĩkia ũtungata witũ ũrĩa twĩnaguo mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩgetha tũthiĩ na mbere na kiugo gitũ kĩrĩa gĩ thĩinĩ wa tũmwo kenda, na ndĩretĩkia Ngai witũ nĩ egũtũhotanĩra na maũndũ mothe nĩ mekũgacĩra nĩ tondũ wake. Twĩ thĩinĩ wa fan page twĩrorere ndũmĩrĩri itukinyĩrĩire na itũmĩtwo nyingĩ biũ. Ngai amũrathime. Hau rũgongo nĩ ndona hena mũndũ ũgwĩtwo Lucy Mũthama, anga nĩ twarũga Sikũ Njoroge nĩ ndakuona, Alice wa Mamu nĩ ndakuona, na nĩ wega nĩ tondũ rĩu aingĩ anyu nĩ ndĩmamenyire na ndĩrĩ memory njũru. Ngai witũ no mwĩhokeku. Mĩrĩ wa Ceke nĩ ndakuona, Keti Wanji nĩ ndakuona, Sikũ Njoroge nĩ ndakuona, Jennifer Gĩkonya nĩ ndakuona, mũndũ ũgwĩtwo Sikũ David nĩ ndakuona. Ngai akũrathime. Please Kamuthoni nĩ ndakuona, Faith and Kesbro Lagui nĩ ndakuona. Ngai amũrathime mũno. Teresa Jacob nĩ ndakuona, Winfred Kega nĩ ndakuona. Ngai akũrathime. Keti Wanji nĩ ndakuona. Ngai akũrathime. Catherine Macharia nĩ ndakuona. Ngai akũrathime na gwĩke wega. Mũndũ ũgwĩtwo Pascaline Muthanga nĩ ndakuona, na Ngai witũ akũrathime na gwĩke maũndũ mega. Mama Kejimi nĩ ndakuona, na Ngai akũrathime na gũtungate maũndũ-inĩ mothe. Jane Koikai nĩ ndakuona, na Jesu agũtũrie wega-inĩ wake. Twĩna mũndũ ũgwĩtwo Jennifer Gĩkonyo nĩ ndakuona, John Watabuk nĩ ndakuona. Ngai akũrathime. Na Winfred Kega, Ngai akũrathime na gwĩke wega, na Ngai witũ amũrathime mũno. Sikũ Wakuria nĩ ndakuona, na Ngai agũtungate na gwĩke wega. Agicikũ Nding'ũri nĩ ndakuona, Ngai akũrathime mũno na gwĩke wega maũndũ-inĩ mothe. Sikũ Njoroge nĩ ndakuona. Ngai witũ amũhotanĩre mũno. Margaret Njambi, Jennifer Gĩkonyo, JP Gracious, Ngai amũrathime mũno na mwĩke wega. Karen Jane, Karen nĩ ndakuona. Mĩrĩ wa Ceke nĩ ndakuona, Ani Muthoni nĩ ndakuona. Ngai witũ amũrathime mũno na mũiyũrwo nĩ wega na ũtugi wa Ngai. Na Sikũ Njoroge, Ani Muthoni, Ngai witũ amũtũrie. Phyllis Kamuthoni nĩ ndakuona, Peris Kariuki, nĩ nyingĩ. Ngai witũ amũrathime mũno na mwĩke wega, na nĩ twamaka harĩa twakinyia he Susan Mũkuhĩ na Virginia wa Manji na Winfred Kega na Sikũ David nĩ ndakuona. Ngai akũrathime. Tũmake hau he mũndũ ũgwĩtwo Jennifer Gĩkonyo tuge nĩho twakinyia, na nĩgetha Ngai witũ tũthiĩ na mwena ũyũ ũngĩ wa YouTube
tumenye ndumiriri na ciri tukinyeire na nigetha tuingire kiugo-ini kia Ngai kiria Ngai witu atuhaririirie muthenya wa umuthi. Thayo wa Ngai witu uroikara hamwe na inyui no tugi wa Ngai witu urotwarana hamwe na inyui. Twi thiini wa mwena-ini wa YouTube twina mundu ugwitwo Samuel Gitau ni ndakuona na Jennifer Njoroge ni ndakuona, Ngai amurathime. Ani Ruguru ni ndakuona, Ngai akurathime. Teresa Musume ni ndakuona, Ngai akurathime na gwike wega. Santero Wangari ni ndakuona, Miri wa Rũĩ ni ndakuona, God's Child Ngai akurathime muno na gwike wega. Samuel Gitau Tabitabi ni ndakuona, Ngai akurathime. Miri Gitonga ni ndakuona, Ngai akurathime. Jock Rahab ni ndakuona, Ngai akurathime. Beatrice Wangui ni ndakuona, Esther Mwangi ni ndakuona, Ngai akurathime. Masisiko ni ndakuona, Dorcas Gitau ni ndakuona, Hana Wambui Ngai akurathime muno na gwike wega. Benedita Ndegwa ni ndakuona, Teresa Njuguna ni ndakuona, Katurateng'era muno. Mary Robi ni ndakuona, Kimani Ann ni ndakuona, Shishi ukoiga tuned. Beatrice Wangui ni ndakuona, Ngai akurathime. Margaret Wangari ni ndakuona, Jane Masharia ni ndakuona, Benedita Ndegwa ni ndakuona, Josephine Kariuki ni ndakuona, mundu ugwitwo Tabitabi ni ndakuona, Jock Rahab ni ndakuona, Anne Kariuki ni ndakuona, ni Muderito Ngai akuhe thayo na ni wega Ngai akurathime. Mirigito ni ndakuona, Purity Jerry Karite ni ndakuona, Josephine Wajoya ni ndakuona, Ngai akurathime na gwike wega. George Masharia ni ndakuona, Milka Gitau ni ndakuona, mundu ugwitwo Lustabi Wangui ni ndakuona, Miriteri ni ndakuona, Mama Jane ni ndakuona, Ngai akurathime. Favor C Blessed ni ndakuona, Elki Maina ni ndakuona, Ngai akurathime. Magdalene Wangui ni ndakuona, Emily Kamau ni ndakuona, Mwari wa Sayuni ni ndakuona, Duncan Ibogoshege ni ndakuona, Kesia Karanja ni ndakuona, Mary Robi ni ndakuona na Ngai akurathime muno na gwike maundu mega. Margaret Wairimu ni ndakuona na Ngai akuhotanire thiini wa ritwa ria Jesu. Mundu ugwitwo Emma Mathenge ni ndakuona, Dorcas Gitau ndakuona, Hana Wambui Ngai akurathime. Lilian Muthoni ni ndakuona, Miri Veronica ni ndakuona, Jock Rahab ni ndakuona na mundu ugwitwo Hana Wahu ni ndakuona, Ngai akurathime. Na mundu ugwitwo Mwari wa Sayuni na Mirigito Ngai amurathime. Twambe tukinye hau he Mirigito ni tugucoka tuikuruke na mbere na tuthie na mbere na guthoma ndumiriri icio ingi tuona ihinda na twagia na ithaa na twakinyia ona twaga guku gwetwo kamenya wi woro-ini itu na wi murathime na Ngai ni akwendete na tondu andu a Ngai ni makiragiriria na ni metagirira ni tondu wa ndagika iria itigarite na mathaa maria matigarite na ni turi na urutani twi naguo uria turenda kurikiriria muthenya wa umuthi na ni njui Ngai witu ni egukorwo ari hamwe na ithui maundu-ini mothe. Ni njui ni twatinda na thayo na ni wega ni tondu wa God's Child ni aratanagira mucemanio biu na mucemanio ni ukirwo riu ucio ngi ni wa mweri 6 mweri wa 10 na ni twetereire kuona hinya no tugi wa Ngai ona thayo wa Ngai no twetereire kuona maundu-ini mothe. Ni wega ni tondu ona tugikinya guku mucii no kuri andu marahura thimu makoiga ni mona Ngai kwi maundu andu megwetagirira rinaga andu eri kana atatu akuga ni thengio tondu he maundu megwetagirira na marakinya mucii makahurirwo thimu makerwo maundu ni mega rucio roke tene muno Jumatatu roke tene muno wabici yaku thuke wabici na Ngai witu akahingura njira cia mithemba yothe. Na ni wega ni tondu kwi mutumia ugukite ni tondu ibataro anjirira ha thimu-ini na agitunyo indo ni muthuri wake ni etagwote ni brother ya muthuri wake tondu muthuri wake ni ahurukire na tumo nake kuria no ria tuhoire mabataro Ngai witu kuri njira iria agerera na huthia maundu mothe tondu matunganire na muthuri ucio ku tekayukaga guku we kayukaga haya na turanagia ki Ngai witu no mwihokeku na magikenanira muno na mbare yo yathiriro hau na ndagoca Ngai muno na ni ndamera acio ni meguka woro-ini nigetha meyarie tondu ni wega maundu mangi na mangi akurekaga andu makamenya tondu ti uru na ti mehia. Ngai witu ni mwihokeku
na manjira undu ucio muthuri ucio ni ndaigua ndioi ndiramenya ni ndaimono iruku nake mutumia je ni na ni ndakena tondu ni etikira na ni wega muno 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 tondu Ngai witu ni uhoraga na Ngai witu ni tondu tungioneka twi tunini kana turi tuorimu maitho-ini ma andu amwe no ti tuorimu tondu mundu gugutengeria ni tondu wa mugunda na mundu bara cia migunda ni nditu muno na mundu gukwagithia thayo tondu hihi muthuri guo ni akuire kana mutumia aku ni akuire undu ucio ni uhoro muritu muno na andu aingi ni magereire ruo-ini rwa gukorwo ni maracaithio ni tondu athuri ni mathie aingi manaingatwo na gwitu mucii ndanakwira ni kuri mayan ko baigatire mwana wa mutumia my cousin ona ndamuoire na ngimucokaniriria na ngitigira ni atuika settled my Leland ko ugu maundu macio mekuo anyi no mwana mai matha ai ndo mwana gatari ngano na matinyendete uguo to ni njugaga na ni gona tigiti ndaheirwo wa kuinuka rikia guthika murume no agithika murume agithika my cousin ndiari hakuhi na ni makenire muno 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 ni gukorwo ndari thabari kundu kuraihu na ni kundu itangihotire gukorwo ndi hamwe nao mathiko-ini macio undu ucio ni wa tumire mayan kona mayan ti macangire makene muno na magoce Ngai muno na Ngai witu no mwihokeku to ndingietikirire ahinyiririo na Ngai witu ni mwihokeku thutha ucio no twacokire tugikionana na tugikiaria na ngikibanga uria ndakibangire na no ndacokire ngicoka kuona ngimera ni ndirerirwo uria murekire mutigitie mbeca cigana icio cia mathiko ona hatiri mwiteithitie atia ndikimuongereire ti nyomba mukorogete ti ng'ombe muongereire na ni mutunyire mwana wene ciringi 60 nicio iratuma ona gatigiti mutia muheire ni uciaritwo we muthuri uyu we mutumia ni uciaritwo ati tondu ni ahikite na kana na kajebithari niko gakirathimo we Ngai witu no mwihoke kungimera mutigatunye angikorwo murugue na igai guku mutikanatunye ciana ici hagwaka na ngimera ni ndathie no Ngai witu ni mwihokeku na ni mambiririe kurio ni mutwe fiu na kurio ni nda wega kwaragiriria ndore batari na hinya na naigua ni kuraihu na haitu tondu ni my Leland com na Ngai witu ni mwihokeku tondu ni riria mayan kwana aratindikwa ni mwiri ni gwaraje era mukagu okay tukiarie tondu ni ndiri na huru angimutwara ihenya muno muonie haria gwaka muonie Ngai ria murugu Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ni muthingu maundu-ini mothe na ni njui Ngai ni egwika maundu manene na ni wega kwaga guoya na ni wega haria he kiuria kiuria ni tondu andu a Ngai ti aguoya tintin they well spent met apostle of God just keep the fire burning amen ni wega tintin tumanake kuria na ni ndreciragia atiriri tintin ni mutumia ngorire ni muthuri ngeciragia ira no Ngai no mutugi na ni mwihokeku tondu ni hari madam twathomaga nake wathoma tubuku tutu twa mundu retagwo tintin na riu tagwo uguo na maudini make riu akiri kinjira atiriri tintin riako ni undu wa my cousin ucio ri na akoragwo Mombasa no muthi riu ndeciragia no wa woro-ini ri no mutumia no ningikorire ni njamba thaka ina riri wa Ngai amurathime muno na mwike wega no tugi wa Ngai ukorwo ri hamwe na inyui na thayo na gikeno citwarane na inyui muthenya no tuku na mugitirwo ni wega na riri wa Ngai na thayo wa Ngai ukoragwo ri muingi iguru rianyu ni ndiramenya na ni hari muthuri waririe kiugo na twakena muno wa kuma mwena-ini wa Pipeline no iga Pipeline yo ni mebangite group yao na kuri uria marabanga na tondu no tugũikara thi nao no tukumenya uria Ngai witu egututeithia nigetha tuthie tumacerere na no turigiaga na ihinda Ngai etikiria haha mutikandengerie muno ria gucera kwa muciari umwe wanyu thiini wa ritwa ria Jesu aria mari mabũrũri ma nanja aria mari bũrũri-ini wa Kenya andu manyitana tariu aria na uhoro ucio no uraririo ni mirigitagia kuria thiini wa bũrũri wa USA mwanyitana andu aria mari bũrũri wa USA mwanyitana andu a Boston mukanyitana andu a Washington mukanyitana andu a kuu kungi mabũrũri macio Georgia mukanyitana ma estate macio mwanyitana andu a estate imwe imwe tukamenya kuu kwina andu 10 andu acio 10 tugathura guthie na mahoya nao live thiini wa muciari-ini umwe wanyu
kuria turiamuraga oko ni mundu taril timo tugathi kwao tugathie tukaho tukagea na ihoya anyitanire na andu aria mari aitu thiini wa state iria ari no ndu ucio rikoragwo wigongona riega muno na ni undu rikagwo wi open na ndiretekia Ngai atuhotithia na etikirio ndu uyu kinyanire no tugukorwo na utungata ucio na tondu angi aingi kwao ni kuritu na kwina maundu maritu tugathie kuu kwanyu mucii tukahoya tarata na tukoiga real team ri Lilian waga kufia ri ni murata witu na ni tumwendete na ni tuhoyaga nake na niwe watutuma guku tuhoe nawe mam na tukiarie na tukihoe Ngai neke maundu manana tugatiga twatiga kirathimo kuu George kiarie ndono nawe ukiuga ni ukinyire Ngai akurathime onawe ciragia ni mama onani no guo ndeciragia no nie kire gituma ndeciria tintini ni muiritu ni tondu ucio my cousin uguo yitaga na turaga Mombasa ndiamenyete no Ngai witu no mwihokeku no ni ndikimenyirio muthi so uguo toguo andu acio akundu kuu moigire pipeline undu ucio tutinawoya na njira huthu ni njira nditu na ni undu wi mahoya-ini maitu ni tondu kanitha wa Ngai ni wacokanagiriria na nikio kuigua Paulo ni atumanaga ngeithi thiu geithie ng'ania no mwira kabuti karia hete hindi ya heho ri riria tuokire kwao tugithie gukiura gukigia heho ya gathano ri ni ndakanengerire Timotheo na njire kana ni anyitire kabuti kau tondu no magwatanagia tubuti undu ucio ni uhoro mwega muno tondu uhoro uyu wa Ngai uria tureka ndukone tari guo gutekagwo no guo gwekagwo ciungano icio no cio mathiaga njira icio ciothe no cio mageraga Ngai witu ni mwihokeku na tutigwitigira ni tukoiga twathie kwa tabitabi ona ko ndurenda kwanyu guthii tugoka na hinya tukahoera kuu kwanyu wakorwo winja ya bururi ukonekana ukonio twi kwanyu na wakonio henagio ni wakagirwo nyumba ya mahiga ngakwira guku ni kuhenio gutire kuno gutiri kindu rakirwo Ngai witu na tudiko kugeka ni twikihurwo na mahiga Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu tutikurugamirira maheni ithui na tutikurugamirira andu aria manarugamirira maheni maria hunjie tutigwitikira ni tondu Ngai witu ni atukurite na tutire haha ati kuheni andu a Ngai twi haha kuhe andu a Ngai uhoro uria wi wa ma tondu twi kiugo kia Ngai ni utonga munene na Ngai witu ni mwihokeku uko ni kwa Esther Karanja na akorwo akiri guku bururi wa Kenya na akorwo kana hihi akiri bururi wa nanja na nikio ndiramwire nitukwenda kumenya maritwa manyu mothe maritwa manyu na iritwa ria kibandi gatagati ni turenda kurimenya na tukatwarana nario tugakwandika uguo mwandu ingi ni manyandikire na ndagirikia kwari undu ucio ri ndatumirwo maritwa maingi muno ni andu thimu-ini tondu andu akanitha uyu ri ni andu mendete Ngai na andu matari uhinga ni njitagwo na Facebook kana YouTube ni njitagwo ng'ania wa ng'ania na ng'ania ukaihuria ibuku-ini ibuku-ini tondu ni tuguthondeka undu ucio na ni ugukorwo wi mwagiriru na ndiretekia uria Ngai witu atuteithitie gutungata ni tugutungata Ngai uria wi iguru na Ngai uria wonaga hitho-ini oko ni mwako waku kwamite wi thiini wa bururi wa nanja na mwako ucio ni uramenya wi hana tugathie kuo na tukawo githi tutirari uhoro wa Ngai wohoraga maundu mangi akirio gukinyithia maguru ho oko ni mithanga yaiyitwo tukamihoera oko ni kagoto kaiyitwo gagithi kuoho tugathie kuo tukohora noko no kiambiriria gwaka mwako ucio no karika Josephine Wanjoya riu ni team Boston ona mukebanga oko Wanjoya ni aragurite plot na kambiriria gwaka mwako ucio karemerera tugathie kuo tukauri 5 na tukera Ngai hena mbeca cia mutumia uyu moko-ini make nigetha mbeca ici ciuke arikie mwako uyu mwathani nigetha tugitungana ringi tugatungana nyumba-ini yake Ngai witu ni mwihokeku na Ngai ni egutuhotithia na ni egwika maundu mega na ni wega mirigitagia na ndiraririkana bururi uria ukoragwo na menyaga andu me undu-ini umwe nigetha ni tondu uyu akoigo na mutirari na mundu ucio wa pipeline mutirari na mirigitagia mutirari na Josephine Wanjoya na andu aria angi no meciria macio magakorwo me mamwe tutithiaga micii muno no tondu wi mucirika wakwa ri na wi bururi-ini wa kuraihu ni batie kurugama mwanya-ini ithenya-ini riaku no ndu uria ungienda wiku na andu matigaturire ng'uru ni turibuataga register tukamenya kana gutuhenia uratuhenia kana niguo na no ngituhenia ndungikihenia roho mutheru wa Ngai
nĩ tũkarora maũndũ mothe tũkamenya nĩ mĩrĩgĩtagia arenda kwa ũgũthio akoragwo hana atĩa nĩ mwega onoko ndokaga woro-inĩ rĩ ndagaga gũtũma message WhatsApp-inĩ ũguo nĩ tũmenyaga nĩ active member na active member no nginya akorwo arĩ mũndũ wa bata kĩgongona-inĩ gĩkĩ mahoya-inĩ financially gũtũtirĩrĩra na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ mũtugi na nĩ akomentaga ũndũ agagwĩkĩra hinya ũkamenya ũndũ ũcio kwaragia rĩ mũndũ ũcio nĩ agerete thĩinĩ waguo no agakwĩra atĩrĩrĩ niĩ rĩ nĩ kũigua ndaiguaga no ndagereire thĩinĩ waguo na Ngai nĩ ahĩtũkĩtie ũndũ-inĩ ũcio ũkera Ngai nĩ thengiũ na ũkagĩa na hinya mũingĩ mũno na Ngai amũrathime na mwĩke wega tarĩu nĩ harĩ mũtumia ũra request tũthiĩ tũhoere mwana wao ũtũraga ohetwo nĩ ndaimono cia wonje na onjire ena mĩaka 21 na niĩ nĩ njũĩ reke ndĩmwĩre na ndikũmũhitha Ngai ũrĩa tũraria ũhoro wake nĩ Ngai ũranina wonja wa mwĩrĩ nĩ Ngai ũranina wonja wa meciria na nĩ Ngai ũranina thĩna ithuĩ tondũ andũ a ihinda rĩrĩ ti aheani mũno rĩ na gũtirĩ mĩgũnda ekwendio nĩgetha andũ mathiĩ marehe mbeca ciao magũrũ-inĩ matũmwo nĩgetha tũkahunjie rĩ wona wehokeka na gĩcunjĩ gĩaku gĩa 10 wehokeka na mũhothi waku wa kawaida just only that Ngai nĩ eko profile na Ngai nĩ egũtũhotithia ũndũ-inĩ o wothe kumagara na gũthiĩ kũhoera mwana ũcio tondũ to nginya arehwo harĩa tũrĩ rĩngĩ ona no gwethwo means ya kũrehwo age na aranjĩrire ta message o thimũ-inĩ ĩngĩ na nĩ horire aranjĩrire Bishop niĩ nĩ njĩtĩkĩtie mwanake ũcio witũ nĩ ekwaria na kũrĩ ũngĩ ũratũmĩte message ĩyo ya kana kanini kana nĩ kararagia kena mĩaka 6 na nĩ kararagia wega ona nĩ karoi maũndũ mothe atĩ gathire kũndũ gagĩcera gakĩheirwo mũgate ũrĩa mwana atinyagĩrio na andũ nĩ matige gũtiga kũroga Ngai wa Isiraeli ũrĩa mwana atiganagĩrio kamũgate ũguo na kajuice anyua kajuice kau na arũma kamũgate kau mĩaria mĩtigire kũu kwa mũtumia ũcio ainũkire nyina onage tarĩ ithako arĩrio nĩ nyina nyina akĩmenya mwana ũcio ndararia ona ageria kũmũria nĩ kwagĩthire tiga nĩ twana tũrĩa tũngĩ tũigire tulikuwa na yeye kwa kina John wa Bishop alafu akaenda tukapewa juice na mkate lakini huyo auntie akasema wewe utanikora nani nini Ngai witũ nĩ maũndũ marĩa tũiguĩte nĩ maũndũ maingĩ na maũndũ maritũ rĩu mũtumia ũcio ena maithori ndamwĩra tiga kũmaka angĩkorwo mĩarĩereirwo mwana ũcio na mĩaka 6 tũramĩcokia ndaimono ikĩendaga na itekwenda thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ bata nĩ kũmenya nĩ ndaimono ya mũthemba ũrĩkũ ũrandĩra nayo na kũgĩra mĩario harĩa igĩtwo thito na kũmĩnengera mwene thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ na rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩkagocwo na nĩ ũhoro wĩruo na ũhoro wĩ thĩna mũno gũkorwo rĩngĩ nĩ ũrehokerwo mwana waku acere kwa mũndũ ukamwĩkania kĩũndũ gĩtarĩ kĩa Ngai ukamwĩkania kĩũndũ gĩtarĩ gĩa kũgocithia Ngai na nĩ tondũ wa roho wa ũiru roho na nyina akĩnjĩra kana kau gake nĩ anjĩrire nĩ gathaka mũno nĩ twana tũrĩa tũthaka ũroraga kana kau rĩ nĩ kahana Ngai biũ nĩ mũhano wa Ngai biũ alafu nĩ kogi gatua kũinage ka mĩaka 6 kena thauti njega ya Ngai ya kũgucĩrĩria kanitha wa Ngai kena kĩheo kĩa Ngai nake ũcio rĩ arona nĩ wega oe mĩario ĩyo no nĩ ngũmĩgĩra hiyo nitaiendea nitakuja kumwambia nimeiendea na nikairudisha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo ũguo maũndũ mothe nĩ ndĩretĩkia nĩ megũka wega na hinya wa Ngai witũ nĩ gũkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ nĩ tondũ wa mahinda ũrĩa matari na ũrĩa mahana na twacererwo nĩ kũingĩra ndikwenda kwaria maũndũ maingĩ mũno na nĩ njũĩ Ngai nĩ mwĩhokeku Jennifer Mwangi oiga atĩa thank you Bishop for praying for us those in abroad where I work is full of discrimination God bless you nĩ tũhoire mũno na ndungata ya Ngai Reverend Rachel nĩwe ũrũgamire ithenya-inĩ rĩanyu na nĩwe ũkuire nginya anointing yanyu na twamwĩhokera maũndũ mangĩ manene thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ na no tũretĩkia Ngai no egũkĩhingũra njĩra cia mĩthemba mĩingĩ na tũtanamba gwĩciria ũhoro wa Judea nĩ tũkwamba kũingĩra mĩciĩ kadhaa ĩgũkũ Jerusalemu mĩciĩ ina moritũ maingĩ nĩgetha mwambe mũtaũkwo nĩ ũhoro ũrĩa tũraria na ũrĩa tũroiga
na nigetha Ngai ohore arĩa othe mohetwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ ndĩramenya tondũ nĩ tũkuoyaga video na tũtinahota gũthiĩ online nĩ ũndũ wa maũndũ matiganĩte. Clip icio nĩ mũgũikĩrio YouTube-inĩ either ya Reverend Lecho kana yakwa, na no mũgũikĩrio hau tũrũgamire na igongona rĩanyu andũ arĩa marĩ bũrũri wa USA, arĩa marũgamĩte na ciana ciao, arĩa marũgamĩte na biacara ciao. Nĩ ndĩretĩkia kũrĩ na ũndũ Ngai egwĩka nĩ tondũ mũrĩ aitũ na nĩ tũmwendete mũno mũno mũno, na nĩ wega nĩ gũthiaga mabũrũri macio tondũ rĩu tũgĩũka kũu tũtigũka tũrĩ ageni. Kĩrĩa tũtekaga na kĩrĩa twanagerio mũno mũno tũke nĩ mabroka mendaga gwĩtongia na rĩtwa rĩa Reverend Lecho, na ma agent nĩ manoka mũno na angĩ magoka nginya na fairo ndungu cia blue atĩ tũihũrie. Kĩmera tũtikwenda ũrimũ, ihinda rĩa kinya rĩa Ngai nĩ gũthiĩ rĩmwe kwa rĩmwe twĩtwarĩte tũtekwenda Ngai atũtũmĩte. Gũtarĩ mũndũ ũgũtũtũma na gũtarĩ mũndũ ũgũtũtwara, tũtũmĩtwo nĩ Ngai. Ta nĩ kũrĩ marakarire mũno akuma Germany na nĩ mandeheire thogithi. Mũndũ akũimwo na kũu Germany agoka ndeheire atĩ Bishop nĩ ndakũrehera kĩheo gĩa thogithi, na kwanja ngĩona thogithi icio ciarĩ thaka we, no Ngai witũ no mũtugi na ndirĩ ndaciĩkĩra, ndirĩ ndaigua ngĩenda gũciĩkĩra, no nĩ ndagĩciheanire. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũtugi, na nĩ wega kũgĩa na ngoro ya kwenda Ngai na gũteithia andũ a Ngai. Ũguo ngwĩciria nĩ mwaigua maũndũ macio na nĩ mwamanyita. Ndirikania wega tũrakinyĩte ha thĩinĩ wa tũmwo kenda nĩgetha tũthiĩ na mbere, nĩgetha tũrĩkĩrĩrie ibuku rĩu rĩa atũmwo kenda. Tũrĩ na maũndũ maingĩ mũno marĩa tũrabatara nĩ kũmenya na kũigua, na nĩ ndũmĩrĩri ĩngenetie mũno naniĩ atĩ roho ũrĩa mũũru nĩ waragirĩka, eharĩirie tu gwĩka ũũru, eharĩirie tu kũgera ngero, na andũ Saitani ndaretĩkia atĩ nĩ wohorirwo, Saitani ndaretĩkia atĩ nĩ ũhonire, ndarĩ aretĩkia ona ndagĩka-inĩ ĩno. Saitani ndaretĩkia atĩ nĩ umire kĩoho-inĩ nĩ umire cioho-inĩ cia ndaimono, ndaretĩkia nĩ ũrathimirwo. Ũguo roho ũcio no ũragirĩka wĩharĩirie gwĩka ũũru, roho ũcio no ũragirĩka wĩharĩirie kũgera ngero, roho ũcio no ũragirĩka wĩharĩirie gũgũcokia kĩoho-inĩ. Na rĩu Ngai witũ nĩ tondũ nĩ Ngai mwĩhokeku, Ngai witũ amũrathime mũno na amũhithe mũno. Roho ũcio mũũru ona agirĩka, nĩ njũĩ kũrĩ na ũhotani Ngai ekũheana. Nĩ kũrĩ andũ nginya nĩ ndĩrakena mũno ndĩna andũ atatũ marutĩte magongona meruo, magongona ma maithori. Ũkaigua mũndũ nĩ arũgamio wĩra, ũkaigua mũndũ nĩ agerera ruo-inĩ, nĩ agerera, na ngagoca Ngai mũno, ngamenya nĩ roho ũcio mũũru ũragirĩka. Na tondũ confirmation ya Ngai to nginya ĩkorwo ya gũgũthekia, confirmation ya Ngai no nginya ĩkorwo rĩngĩ ya gũkũgereria ruo-inĩ, thĩna-inĩ, ũkera Ngai nĩ thengio. Tondũ wa rĩrĩ, harĩa werekeirio kumĩrĩra wega-inĩ mũingĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ngai amũrathime na amwende. Nĩ ndona Josephine Wanjoya akiuga nĩ atũmwo kenda kwanjĩrĩria 31, ngona Hana Wambui nake akiuga nĩ kwambĩrĩria nĩ kenda nginya 29. Ngai amũrathime mũno. Na yothe no arutwo aitũ, Benedita Ndegwa akoiga nĩ atũmwo kenda 29. Ngai amũrathime mũno. Mwena ũrĩa ũngĩ wa fan page maroiga tũkinyĩte kũ? Ũcio nake nĩ Rose aroiga nĩ kenda 27. Betty Moas akoiga nĩ kenda 26. Na ithuothe twĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa atũmwo kenda. Ngai amũrathime na mwĩke wega na mũtũranĩrie maũndũ-inĩ mothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai witũ atũteithie. Twĩ thĩinĩ wa kamũra-inĩ, tũkwambĩrĩria kamũra-inĩ ka 30 nĩgetha tũthome maandĩko macio mothe tũke tũnyitĩte, tondũ rĩu nĩ tũthomete ũhoro wa mũndũ ũgwĩtwo Saũlũ, na nĩ tũrathomire na tũraigua nĩ mamũruta kũu, mamenya ũhoro ũcio makĩmũthereria Kaisaria, makĩmũtũma kũndũ gwĩtagwo Tariso, nao tũrathomire na ngwĩciria nĩ ũraririkana wega, na no tũrathomete kamũra-inĩ ga 29, na nĩ ngwenda gũcoka na hau ũguo hanini ga 29 nĩgetha ũnyite na ũtaũkwo nĩ ũrĩa ũhoro ũhana na ũrĩa ũtarĩ. Twambĩrĩrie kamũra-inĩ ga 29. Akĩhunjagia ũhoro na rĩtwa rĩa Mwathani ategwĩtigĩra. Ũguo ũhoro ũyũ nĩ ũhoro wĩ hinya na nĩ ũhoro mwega. Tũhunjie ũhoro wa Mwathani tũtegwĩtigĩra, na tũhunjie ũhoro wa Jesu witũ tũtegwĩtigĩra, na tũtarĩ na thĩna ngoro.
na tutigwitigira mwathani arogocwo angikorwo arahonokire ira ri uyu Saũlũ ri no muthi arahunjia andu makamakari na ari angi makora ri ona ithuĩ ri ni ndiretekia ni tukuhunjia kiugo kia Ngai tutegwitigira na ningi akaragia na Ayahudi aria maciarirwo kwa Ayunani agikaranagia nao ni tugukarania na andu aria maroneka ta mari ogi Ayahudi tondu mari andu ogi muno na ni makoragwo magitwarana andu metagwo andiki marua na Sadukai na Ayunani na andu angi matatigitwo ni mundu gwitwo Timotheo metagwo Ahumenayo na andu acio ni andu aritu muno Ahumenayo ni andu aria mahonokaga no ngoro hatire kindu na ahonokaga nigetha agukinyire ahonokaga nigetha arie kiria uraria na kiria uranyu ni andu aritu muno na nturi thoma uhoro wa miherege na referee ni regete kugweta uhoro ucio na tondu Ngai ni atuteithĩtie nginya no uhoro wa matura macio gutaukwo na kumenya Ngai witu ni gututeithia na nituri thoma umenyage murataguo kana ni Muhumenayo umenyage kana ni mundu gwitwo Dioterefe umenyage kana ni Mujebuzi umenyage kana ni Mugalili umenyage ni wa muthemba uriku na Ngai witu ni njui no gututeithia maduko magathi na mbere makoiga atiriri magagicaria uria mangihota kumuraga na marageria kumuraga niki ni arakararania nao mundu uyu ndaretigira mundu uyu arari wa gikabu-ini kiao arari wa wabici-ini ciao cia kugera kanitha wa Ngai ngero na ningi ndaretigira makiambiria gwetha uria mekumuraga mwathani arogocwo muno thiini wa kamuri-ini ga 30 nao ariu a ithe witu mamenya uhoro ucio makimuthereria Kaisaria makimutuma kuria Tariso mamutuma Tariso mwathani arogocwo tareke tuthome thiini wa kamuri-ini ga 31 nigetha tuthii na mbere naguo kanitha uria wari Judea na Galili na Samaria o guothe ugigiikara na thayu ukiongagirirwo hinya nao andu aguo tondu wa uria mathiaga na mbere metigirite mwathani na makomiririo ni Roho Mutheru magikiingiha mwathani arogocwo gaka ni kamuraini gaitu gaka ni kamuraini ka andu mahoya ma hwaini ni kamuraini ka andu akigongona giki gia Theophilus TV na ni ngwenda turikanirie hamwe nawe na tuganire hamwe nawe ati twi thiini wa kamuraini gaka ga 31 ni tukunyitanira ni tuguciarana kanitha uyu wa Ngai ni ukuongerereka na nigetha kanitha uyu wa Ngai ugie na hinyari ni ndi nyiki ndi Bishop Githiriri mahoya-ini ma hwaini ri we nawe ri ni ukuheo roho wa unabii ni ukuheo roho wa urutani ungi ni ukuheo roho wa uini utungata ni ukugayanio no kigayanio ri we Ngai ni oi haria gukwihokera na haria gukugaira na tondu ni turi tungana ri na ni turi cemania ri turi gurubu Boston ri turi gurubu Seattle ri turi gurubu cia UK na iria ingĩ cia UK kuria wanyu ike makiriri Ngai witu ni egututeithia na niho turi gukũrana atiriri mundu uyu ri ena kiheo kina na nikiohirwo either kiohirwe mwana kana kiohirwo kanitha-ini kwao tondu ringi ni ainire rwimbo rugithakara gukira rwa mutumia wa mutungatiri riu utungata ucio kihana ta waku nikuo twi na hinya wa gucokia wira uyu raini tondu ni wira wanangitwo na ni wira uninitwo angiri mari akurota iroto ngima iroto ironekana ikahinga mari akuonio cioneki icio ni cieirwo wathie waciana mutungatiri waku ukamana mutungatiri ri ndironire atiriri haria kigongona-ini ri hena irima inene muno na niho andu marathirira amenya we niwe irima tondu niwe kigongona kiria kinene na ni kigongona kiria githiaga na maguru akamenya ni wanyona kairitu ni wanyona mwanake mutumia kana muthuri ni wanyona waguuririo ni Ngai o uria ndarie ukaguthwo na tondu ni kumirira woimiriire haria aria mari no hingata wa ici ukiaga gutaukwo ati handu haha ni ndoimirira ni nguka kumathia Ngai na Ngai ni andungata ndi handu haha no riri ndoimirira hari moko mageri ngero ndoimirira kigongona kienjetwo irima na gigakiranio miti ria kuraga irima ria kuraga ngoro na ria kuraga iheo cia Ngai utekumenya ukiumirira hari aria mari no hinga ta wa meici Ngai witoro tuteithia muno na Ngai witoro twika maundu mega nikio ndakwira kamuri gaka ga 31 niko twi thiini wako na ni turetikia hatiri mundu tangihunjia gutiri mundu utangiaririo ni Ngai na gutiri mundu tangihũthĩrwo ni Ngai ndukanahenia ati we Ngai ndangikuhuthira ndukanahenia ati we Ngai ndangĩkwariria na ndukanetikia atiriri ati ndungihunjia tondu kwanyu gutiri mbegu yothe njeri mwathani arogocwo ona gwa Zebedi magĩrirwo rũĩ magĩtigithũka
magitigithukanio na thamaki kwanja magitigithukanio na neti cio cia ndembukangu na magitigithukanio na biashara ya thamaki. Ngai toro tuteithia muno na makihokerwo gukorwo makirithia ngoro cia andu na magitega ngoro cia andu. Uguo iheo iheanagwo ni Ngai na Jesu egukugira hari uri nigetha umutungate na ni hariirie muno gukunyita guoko we Teresa Musume, Benedita Ndegwa, Nancy Njeri, Anisia Njeru, Njoki Rahab, Tabi Magdalene Wangui. Ngai ni hariirie muno kumunyita guoko nigetha guoyo uyu mwinaguo uthire ukorwo ukimenya ati haiya nyuna ndireciiragia atiriri ati no hoithie mbere ya andu atatu, ati no hoithie mbere ya andu na tamaka umuthi hoithirie mbere ya andu 10. Hoire sai na dinaina ndacoka ndero ningi hoithirie kiugo, ndahoithiria kiugo na dina maka na dina igua guoya. Mundu athiaga uguo akurite na guo kanitha uyu ni ugukurana ni ukuongerereka muno, no ni we ugutuma wongerereke. Wona waturio thingu no theru na warugama kiugo-ini kia Ngai, we ni we ugutuma kanitha uyu ukure na wongerereke wa mahoya ma hwaini. Wona Ngai etikira na igwetha etikire gukorwo ari hamwe na ithuĩ utungata-inĩ wa mahoya ma hwaini, ni ndiretikia kuri iheo nyingi muno Roho Mutheru wa Ngai ekurekereria na kuri utungata munene muno Roho wa Ngai ekurekereria thiini wa ritwa ria Jesu. Na nikio ndakwira turugame na kamara-ini gaka ga 31 naguo kanitha uria wari Judea na Galili na Samaria o guothe o ugiikara na thayu o kuri uri gutiramakania, uri bururi wa nanja, uri Galili, uri Judea, uri Samaria, ni hinya wa Ngai uroge iguru riaku, thayu wa Ngai uroge iguru riaku na wandu aguo tondu wa uria mathikaga na mbere metigirite Mwathani na makomiririo ni Roho Mutheru magikiingiha. Tareke njokere naguo kanitha uria wari Judea na Galili na Samaria o guothe ugigiikara na thayu o ukiongagirirwo hinya. Uguo ni tuguthi tukiongagirirwo hinya nao andu aguo tondu wa uria mathiaga na mbere metigirite Mwathani na makomiririo ni Roho Mutheru magikiingiha. Uguo no tukuingiha na tareke ngwire andu makiingihaga ri na andu magitheremaga ri, Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ni muiguatha. Ngai ni ekurituhia nginya mihuko yanyu, Ngai ni ekurituhia nginya biashara cianyu, tigusirituhia mirutire-ini aciaramie na acinenehie. Ngai ni egukwihokera maundu manene tondu wira uyu ni we urabatara wirutire urugame naguo utigire ni warugama thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Uguo ni ukuingiha njira ya Roho Mutheru, ukure spiritually, ukure financially thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Na Ngai akwihokera kiri egukwihokera kiri urutani wa Roho Mutheru. Ndugetigire kurutana kana ugie ni guoya na ndugatuike mean undu-ini ucio. Ni turutaga andu uhoro wa guthirwo ni guoya na gukorwo ukirugama mbere ya andu na ukiumiriria muno. Taitu okono hari kinya handu okono ta mundu uyu gwitwo ni mundu ritwa njire umuthe ni ndiroka kanitha na ndina ndumiriri ya kanitha, ndina kiugo ingienda tucie, ndina kiugo githiini wa ibuku na ingienda tucie. Tutingikugiria ithu tutire bareo na kiugo kiu na ngikona ni kiratema kana kiratema Reverend Lecho, ni ngumenya wow, he handu Ngai atuonete na he handu Ngai arenda tucenjie kana tugarurire, tugathikiriria na tukaigua tukena kiugo kiu na gitiuma gia kanitha, kiugo kiu na gitiuma gia tongoria kanitha, kiugo kiu kiuma giakwa ni ndi bishop kana kiuma giaku wewe Reverend. Ngai witoro tuteithia muno na twike wega. Uguo turugame ithuothe andu mahoya ma hwaini na kiugo gia kamra, kiugo giki kia first that one na ndiretekia Ngai witu ni egwika maundu mega na Ngai witu ni egututeithia. Kamra-ini ga 32 mandiko makoiga atiriri na gugikinya atiri tathikiriria uhoro ningi ni wahana ta wagaruruka hanini na gugikinya atiri riria Petro acerangaga kundu guothe kwi hindi akinyire kwa andu aria amure matuire Luda, kuri andu amure matuire thiini wa bururi wa Luda na andu aya ri amure ri mundu gwitwo Petro agikinya thiini wao na andu aya matuire Luda ri nikuo akorire mundu wetagwo Ainea. Na tareke tuthomei nigetha unyite ngutaririo ria ndirenda. Kuu nakuo agikora mundu wetagwo Ainea watuire akomeire kibari miaka 8 arwarite murimu wa gukua ciiga. Uyu ni mundu gwitwo Petro ni akinya ni aceranga na akinya kundu gwitagwo Luda, no agikora mundu wetagwo Ainea
na nikyo ndiramwira Ngai ni egwiko ndugithiki ti kiugo kia Ngai ndietikitie kiugo kia Ngai gikiaga kuruta wira njitikitie kiugo kia Ngai gikiruta wira agikora mundu wetagwo Ainea watu iria komeire kibali miaka 8 arwarite murimu wa gukua ciega andu amarwarite murimu wa kungirangira marwarite murimu wa gukua ciega na makomeire ibali me miciini ni kuri andu Ngai ekwarahura na megukorwo na hinya muingi muno tondu andu ni megukorwo makiuga uyu ni hinya wa Ngai guku ni guoko kwa Ngai na haria mari tondu angi ni makoragwo mahithitwo andu amainainaga aya makuite ciega aya makoragwo mahana ta etagwo cerebral palsy marwarite ni makoragwo mahithitwo muno Ngai witu arotuteithia muno acio Ngai witu ni kuri ekwarahura na kuri egukiria nigetha mugie na uira kuma tuno-ini twanyu kuma maitho-ini manyu ati ni tuonete kiria kirari kionje na ni kirikitie gwitwara na maguru uri urari mundu wonjete arari na cerebral palsy ndika niguo gitagwo ndagitwenyire mugakinunga mukimenya ithitoragia gikuyu githungu mundu cio arahanaga nona no riri Ngai witu ni amukiritie Ainea aturite akomeire kibali na kibali ri uririkane kibali giki ri nikio Jesu eraga andu oya kibali giaku witware uguo na mundu gwitwo Ainea nietagirira ati Ngai wa iguru no ari muririkana na no ari muhotanira Ainea ucio wi gwaku mucii ucio turagwo hithite rungu ruriri ucio turaga wakeire kanyumba gake ginya merage guya ta wa nyau kana ta wa ngui huthire kiugo kiu akoragwo ari mundu withiti tondu ndonaga riua ngoro-ini yake ni kuri Ngai wi hinya ungihota ona ndahoyaga kihonio ahoyaga arutwo kanyumba-ini kau kana thiini no akirutwo kibali-ini kiu giake kana akirutwo kanyumba-ini kau kana thiini ritwa ria Ngai witu ni rikugocwo na ni rikuneneha muno atumia aria mahithaga ciana tigai kuhitha ciana micirie hithaga ciana iria cionjete tigai kumahitha tondu ciana icio ci guoko-ini kwa Ngai ngoro-ini cia ciana ici ni ire na witikio ati kuri o hindi imwe goka nie nyone riua kuri o hindi imwe goka nie nyume haria murango-ini njikare ho Ngai witu aromohora Ngai witu arweka maundu manene na Ngai witu aromaririkana Petro agiceranga kuu Luda akiingira thiini wa mucini wa mundu wetagwo Ainea na arwarite miaka 8 uguo ri arwarite mugima mwana uyu githi titoyo wake iyo merio githi titugitikanirie hamwe na twitikie Ngai ni ekuohora na ni egucokia merio kana kau ka miaka 6 na ni ndiretikia ao nitawatafuta na ndimethaga ta kuri mbugiririo ihenya thiini wa ritwa ria Jesu kundu kungina ndibataraga gwitwo bataraga gwitwara thiini wa ritwa ria Jesu tondu Saitani ndekunuha wira uria Ngai witu ambiriirie na ndekunina wira uria Ngai witu ahandite naguo muthingi wothe tahanditwo ni Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno Ngai uyu ni aumunye riu na niturekereirio munyu thiini wa ritwa ria Jesu Kristo na Ngai witu ni mwihokeku murimu wa gukua ciega ri uyu ni ta murimu wa kindu gitagwo stroke na murimu wa stroke no igoretwo murimu uguo wari kimerera wa kimerera wari muritu muno muriku muno wi kundu kuraihu muno no mundu gwitwo Petro ndamakaga ni tondu wa mundu ni akuite ciega ni tondu hinya wa Ngai wari iguru ria Petro na haha Petro ni arekererio hinya maita meri ni ekurekererio hinya maita meri mundu witagwo Ainea ni egutuma ngumo ya Petro ihunje kundu guothe ngumo ya Petro ikinye kundu guothe na andu mambiririe guthie gutengera makimwiraga Petro ni tuoka na tuoka ni tondu twina thina uyu noyu na ritwa ria Ngai witu riroheyo goci nake Petro akimwira atiri Ainea Jesu Kristo ni egukuhonia ukira wikunjire kibali nake agiukira o rimwe uguo bataraga kwaririo mirimu ingira batara kwaririo mirimu ingira batara kuigirirwo guoko uhoro ucio ugathira no gathenga Petro akimwira ukira wikunjire kibali na Jesu amwirire oya kibali giaku witware ukira wikunjire kibali ndugeciria acio makuigite kibali-ini ni megugukunjira tondu korwo no magukunjira mangikuigite handu uroneka no ri makuigite handu makuhithite nigetha ndukae kumacambithia tondu ringi na ringi ri na tikwenda kwao hata ukorwo ni chairlady wa kanitha alafu niwe chairlady wa diocese ya Kiambu niwe chairlady wa diocese ya Mombatha ni mundu very senior ona gwatua gwitwo ciama cia atumia ni president ri niwe thiaga kwaririria atumia uguo ndangienda maundu ta macio matho niguo magutwikania ciarite kionje ndeo ri ndingikuwa kionje
tondu hari urona mundu e mugima no geciria mundu ucio ni mwagiriru. Ngai witu arotuteithia na tutige uhinga gwakorwo kwina thina, reke itukorwo tuge kwina thina, ndakorwo ndina uritu wondu njuge kwina uritu, ndakorwo kwina wonje reke ituge kwina wonje, tondu mundu uyu gwitwo Petro Ngai witu ni ekurekereria hinya rurimi-ini rwake na mwire Ainea ona uri urabatara ri ni kuya kibari giaku we wikunjire kibari giaku withire, ti ukunjirwo wikunjire kibari giaku withire na Jesu Kristo ri umenye ni egukuhonia. Uguo na ti Petro urahonania, ona ni ti ningihonania, ti bi ungihonania, ni hinya wa Jesu Kristo. Na riria andu manarekereria iheo ici cia kuhonania maga ni ndahoire ng'ania akihona, ni ngihoera ng'ania akihona, toiga kuhona hoyagira andu makahona, nyambaragia moko uguo na iguru andu Ngai ni athengaga, tondu angikorwo amaroiga ni Jesu Kristo muru wa Ngai oya kibari giaku witware, araria uhoro wa kibari no uhoro wa kuhonania, ni aramenya ni Jesu Kristo urahonania. Ngai witu ni mwihokeku na ni mwega maundu-ini mothe, na ni njui wewe Ainea ni ugwikunjira kibari giaku nake agiukira o rimwe na andu othe. Tareke tuthome kaburi-ini ga 35. Nao andu othe aria matuire Luda ona Saroni makimuona magikigarurukira Mwathani. Uguo kuhonia kwa mundu umwe kana kuhoerwo kwa mundu umwe akahonio ni thakame ya Jesu Kristo na akahonio ni Jesu Kristo muru wa Ngai. Gatagati-ini gwa utungata uria turatungata niguo gutuma ngoro nyingi muno ciitikie na niguo gutuma ngoro nyingi muno igarurukire Ngai. Uguo Ngai atheremie utungata iguru riaku na kiheo kiria Ngai akuhete, tondu ni kuri andu makomahetwe iheo cia kuhoera andu makahona na metaga hinya wa Ngai ukaharuruka hau no matimenyaga kana iheo icio ni cioirwo ni macenjaniirio iheo icio thiini wa igongona-ini iria mathire, tondu igongona ingi twikoraga thiini wacio na njira utangihota kuerewa ni atia, na ingi twikoraga thiini wacio ni tondu nikuo cucu witu athomaga, nikuo tata witu athiaga, alafu ni mutongu muno tata witu oigaga tuthome kuu na tutikoime tutigacenjie wa tutirenda mucenjie no cenjia imikire ya maundu mugarurwo ni kiugo kia Ngai na murugame ta kiugo kia Ngai nigetha gikure andu ukombo-ini thiini wa ritwa ria Jesu. Maandiko makoiga atiriri, tucokere kamuri-ini ga 35. Nao andu othe aria matuire Luda ona Saroni makimuona magikigarurukira Mwathani. Uguo thutha wa ciama nyingi andu ingi ni megwitikia na mamenye Ngai waku ni Ngai, hinya wa Ngai witu ni Ngai, no hotani wa Ngai witu uri iguru ritu. Tareke tuigue na mbere uria Petro eguthi na mbere akirutaga wira. Na riri kuria Jopa ni kwari murutwo wetagwo Tabitha, na rio ritwa riu rigitaurwo ni kuga Dorokasi. Mutumia ucio ni atuire arutaga mawira mega na akaheanaga indo cia gutugana. Gutiri thiini wa itura riu ria Jopa riu ni oima Luda. Itura riri ria Jopa ni kwari mutumia wetagwo Tabitha, na rio ritwa riu rigitaurwo ni kuga Dorokasi. Mutumia ucio ni atuire arutaga mawira mega niguo kiugo kia Ngai kiroiga, na akaheanaga indo ciake na agatugana nacio. Ni kuri andu makoragwo na indo nyingi muno no matingituga kigongona kia Ngai, matingituga na mwana wa muthini, matinginyita kindu kama tiri kindu mundu mangiteithiria. Na ni twanona uguo nginya na bururi-ini na tukaiguaga uyu ni mundu munene muno na ni mundu wikaine muno na muru wa nyina ri ni huka endagia kuburi haria. Ngai arotuteithia muno tondu maandiko ni metikiritie kunyitirira muru wa thoguo mwaru wa nyukwa. Maandiko ni metikiritie, Paulo ni aritie uhoro ucio thiini wa ibuku ria Akorinitho. Ngai witu ni mwihokeku. Mutumwa uyu wetagwo Tabitha kana ritwa riu rigitaurwo agetwo Dorokasi ni ekaga maundu ma kugegania, ari muheani, ari mutugani na ni ageragia muno guteithia department ya ciana cia ndigwa, athuri a ndigwa, atumia a ndigwa. Ni atigagirira andu acio hindi ya heho, ni mehumba tufulana wega, ni mekira tufuti wega athuri aria akuru, na ni mekira tufulana turiho twitagwo ate turia twikiragwo nginya ha full neck, ni atuthondeka wega, ni amathondekagira wega nigetha heho ndikaingire. Uguo ni hari muhe kiheo kiu. We no ukorwo ona we wina kiheo ta giki gia Tabitha, no ni urigagwo ngikirutithiria wira ku ihinda ni ikinyu urutithie kiheo giaku wira, uririkana na ngitiga maranengererio kiheo giki gia Tabitha magatwika kwendia ciana icio magetongia nacio. Children's home nyingi
nyingi na reme children's home mathikagĩrĩria ingĩ ao na matinyendete na mũtikanyende niĩ ndikwenda kwendwo tondũ ndikwenda beba kuma kũrĩ andũ. Nĩ njũĩ andũ aingĩ nĩ aganu na andũ aingĩ nĩ maragia nginya na thirikari ya bũrũri witũ wa Kenya nĩ kwambĩrĩria cukuru ici na makambĩrĩria commissions ciana ici. Angĩ maraiga ciana cia tũhĩĩ magacitua athuri ao, angĩ maraiga ciana cia tũirĩtu magacitua atumia ao, angĩ arume maraiga ciana cia tũhĩĩ magatũtua gay na angĩ magatũtua lesbian. Tarĩu nĩ harĩ mũtungatĩri ũmwe twaririe nake mũno mũrata witũ mũno na mwega mũno mũndũ wa Ngai akĩnjĩra kwĩ hĩndĩ atũmĩirwo donation na wanda ũcio marehage donation ĩyo amarora atĩ gũkĩ happen mũtumia ũmwe ũrĩa wakĩrehage donation mũthũngũ na ndikĩo nĩ mũthũngũ wa kuma kũ tondũ ĩno ithuĩ na nĩ hĩndĩ tũrakũranire gatagatĩ-inĩ ka mũhĩndĩ na mũthũngũ. Nairobi tũretaga hĩndĩ ya thũngũ na wĩtĩkanie na niĩ Betty Mwasi onawe nĩ hĩndĩ ũramenyire. Tarĩu nĩ wona tũmĩcainĩ muonaga tũhanaine, nĩ harĩ twakuma Bangkok, nĩ harĩ twakuma Hong Kong, nĩ harĩ twakuma Gwaju, othe tugane ũguo nĩ wakĩnyita. Onao moĩ mũndũ mũirũ nĩ ũmwe, matiũĩ nĩ kũrĩ mũndũ mũirũ Mũikamba, matiũĩ nĩ kũrĩ mũndũ mũirũ Mũgĩkũyũ wĩtagwo Gĩthiri, na matiũĩ nĩ Kaitũ arotũteithia mũno na twĩke maũndũ mega. Iheo ici ciaheanwo cia Tabitha kana Dorcas andũ magacitua cia biacara, andũ magatuĩka a kwendia ciana ici mabũrũri ma nanja na ingĩ makenderio, ciana ikendio ũhoi-inĩ wa mĩhianano. Neyo nĩ thiri nditũ mũno, magatuĩkaga kwendio malaboratory-inĩ, magathiaga gwĩka ma experiment ma madawa marĩa mekwendio bũrũri-inĩ kana thĩ yothe. Ngai witũ arotũteithia mũno na nĩkĩo gĩtũmaga wone andũ angĩ matingĩteithĩka na matingĩteithĩka tondũ mwana ũcio athiaga agekĩrwo ndawa nĩ scientist makĩgeria kana ndawa ĩno no ĩhonie cancer, makĩgeria kana ndawa ĩno nĩyo mekagwo experiment nao na gũtiendagwo kuuga ũguo na nĩ nguga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Hinya wa Ngai witũ ũgĩe igũrũ rĩa andũ a Ngai arĩa marĩ na children's home. Ngai amahe ngoro ya tha, amahe ngoro ya gũtungata na ngoro yawe ĩkorwo ĩhana ĩno ya mũndũ ũgwĩtwo Dorcas kana Tabitha. Na rĩu rĩtwa rĩu rĩgĩtaũrwo nĩ Tabitha na rĩrĩ tondũ mũtumia ũyũ no tũburana atumaga no akĩgĩra ngumo na andũ a itũra rĩu makĩmenya ũyũ nĩ Tabitha, ũyũ nĩ Dorcas, nĩwe tũtumagĩra burana, nĩwe tũheaga tũbuti na thĩna ndwagire gũkora mũndũ ũgwĩtwo Tabitha kana Dorcas. Ngai witũ arotũteithia mũno na Ngai witũ aroteithia children's home ciothe iria ciĩ bũrũri-inĩ wa Kenya na iria ci moko-inĩ ma andũ athingu arĩa maratungata Ngai na manaroho. Ngai amateithie na amahe mĩaramano na matigakinyĩrĩrwo nĩ tamaa ya kwenda kwendia ciana. Ũcio njĩrire athire agĩthiĩ kwamũkĩra donation, ndimenyaga nĩkĩ kĩagũire. Mũtumia ũcio agĩthiĩ kuoya akĩona haha ũguo acarĩtwo tattoo ya nyoka na agĩcorwo na mwena ũyũ ũngĩ agacorwo tattoo, akĩmenya nĩ roho wa nyoka ndaingĩria thĩinĩ wa children's home. Akĩmera ai ndirĩ kĩndũ kĩa nyunguoya na agĩkinyia ũhoro hau na nĩ ndĩmũrehe haha mĩtambo-inĩ nĩgetha wĩiguĩre ũira, ngĩmwĩra nĩ thengio na Ngai witũ arotũteithia na twĩke maũndũ mega. Nĩ kũrĩ andũ matuĩte matua kũruta wĩra ũyũ wa Dorcas na ngoro theru na meciria mega. Ũguo noguo na kĩgongona-inĩ nĩ kũrĩ andũ matuĩte matua ma kũhunjia kiugo kĩa Ngai na ũthingu na ũtheru, matekũhenia kanitha wa Ngai, matarĩ na sarakasi nyingĩ, matarĩ na iũndũ nyingĩ, matarĩ a gwĩkĩra hinya ibete-inĩ kana mĩgathĩ-inĩ atĩ mũndũ akĩhunjia na kĩbete ona akoraga praise the name of the living God. Hĩndĩ ĩyo gĩgakũmũrĩka ũkaiya haha nĩ hohoro rĩ. No mũini wa rwĩmbo nĩ atwĩraga atĩrĩrĩ, na arĩa muonaga ta hatarĩ ũhoro hau nĩ hohoro ũiganĩire wega, nĩ thayũ na riri tũmbĩtwo nĩ awariri ũrĩa ũtangĩonwo nĩ maitho ma thĩ ĩno. Mwathani arutire kĩrĩa kĩũru ngoro agĩtũha ndariri ũtũrĩa ũrirukaga, nĩ thayũ na riri tũmbĩtwo nĩ awariri ũrĩa ũtangĩonwo nĩ maitho ma thĩ ĩno. Kana wĩgĩtonga kana wĩ mũthĩni nĩ ũbataire ũtherie thahabu ĩyo theru, nĩ thayũ na riri tũmbĩtwo nĩ awariri ũrĩa ũtangĩonwo nĩ maitho ma thĩ ĩno. Mwathani arutire kĩrĩa kĩũru ngoro agĩtũha ndariri ũtũrĩa ũrirukaga, nĩ thayũ na riri tũmbĩtwo nĩ awariri ũrĩa ũtangĩonwo nĩ maitho ma thĩ ĩno. Na ira tũrĩ o handũ tũragwetirie ũhoro ũcio na my cousin
handu turathiite ndiramuririkania uria tuimagaraga nake tugithie gu support mucii fulani thiini wa itura ria Githunguri muthuri ucio agikorwo ni atuika ngi ni atia gucondoma ici ciana cia tuhi ona kamite tha ici Ngai toro tuteithie na ngiuga ndingiigua tha tondu ni twekomitite muno riu kuma hindi ni twagire na roho wa ugi ni tuhoyaga Ngai Mwathani nguuriria mucii uyu uri uhana nigetha ngithi kuhanda indo cia andu aya kuo ndigathi gucihanda hoi-ini wa mihianano itekumenya ndigathi gucihanda andu amakoni mbeca megwethaga cia gu transport ciana na container Mwathani arogocwo Ngai atuhe kundu kuria tugutwara indo citu children's home cia andu mena Ngai na andu mena thata ngoro teno ya Dorokasi no horo anga ni turi waria na njira njararie na uhoro ngoro teno ya Dorokasi wahota guthii tware ngiri ya kuigana ikorwo nicio igwetereirwo tondu nao no makihoyaga maheo nigetha container ihure ciana citwarwo na haha ndii hari itwaragwo mabururi ma nanja Ngai toro tuteithia muno na Ngai witu arotwika maundu mega thiini wa ritwa ria Jesu Kristo na ni wega muigue maundu mamwe na mukamenya na mukaigua na mugutaukwo na ni wega Ngai witu atuteithie muno andu a Ngai so ugwo Dorokasi ni hode mutumia ucio ni atuire arutaga mawira mega na akaheanaga indo ciake cia gutugana indo ni njui mwena cio mungitugana no ringi mundu ni arigagwo ati o toria kurakinyite handu andu makaihuria ciugo tunui-ini twao iri ni kanitha uriku tigarite mwega kanitha wikuo mwega wa Jesu Kristo riu ni children's home iriku njega ciuria icio irio kuo ni kuri mekuo mathuritwo ni Ngai ona wethie maru-ini uhoe Ngai akunyitithanie na Dorokasi waku tondu andu riu thiku ici matengeranitie na uhoro waku ga ni turateithia ni turakira mutumia wi haha muthini na akirwo nyumba ya milioni 1 ikuhothetwo milioni 10 icio ingi mutiheagwo mathabu macio na Ngai witu arotuteithia muno na arotwika maundu mega Maandiko makoiga ati thiini wa atumwo kenda 37 na matuko-ini macio gugikinya atiri ati ni arwarire mutumia uyu tamaka ona wego ucio wake wothe ni arwara na ni akua nao andu marikia kumuthambia makimuiga nyumba yari iguru ria iria ingi Mwathani arogocwo mundu gwitwa Dorcas ihinda riake ria gukua ni ria kinya na tondu kuu Luda kwari hakuhi na Jopa arutwo maigua ati Petro nikuo ari makimurekeria andu eri makimuthaitha atiri ukanarua gwitu na ndugaikare Petro agitwo na ni gutumanirwo erwo ukanarua gwitu mundu wa Ngai na ndukae guikara ukanarua thiini wa ritwa ria Jesu Kristo na ndukae guikara Petro ndukae guikara kwina undu wina thina woneka guku itura riri ria Jopa kwina mundu tutaretikia twatiga twamuthambia na twamuhaka maguta mega wega twamuiga nyumba iguru ria iria ingi na ni arikitie kuhuruka na ni mundu gwitwo Tabitha kana Dorokasi no ni ngugoca Ngai wa iguru nake Petro agigiukira magithie hamwe na akinya kuo makimutwara nyumba iyo ya iguru nao atumia othe andigwa makirugama hakuhi nake makiriraga makimuonia magoti na nguo iria Dorokasi atumite riria ari nacio maithori ma andu aya matirathira no maranyita furana na makanyita indo iria ciothe mahetwo ni Dorokasi makamwira mundu wa Ngai taruthiriria furana eno ndaheirwo mweri reke huthire mweri wa mugwanja nigetha unyite ndaheirwo mweri wa mugwanja ni Dorokasi kabuti gaka akiheguka mweri wa mugwanja ni Dorokasi na riu ni arikitie gukua arekaga maundu mega kibeti-ini kia mundu gwitwo Dorokasi giakuaga mikuha ya gutumira ciana cia ndigwa mafurana muhuko-ini wa mundu gwitwo Dorcas wakuaga mauthi ma gutumira ciana cia ndigwa mafurana hindi ya heho na thuria ndigwa hindi ya heho Ngai witu aroguteithia tondu kibeti-ini giaku gikuaga cioma cia mihianano no gitingikuwa closet gitingikuwa clothi na gitingikuwa mukuha wa uteithio hari mwana wa ndigwa Ngai witu arotuteithia kibeti-ini giaku gitukuite njuko ogwo we wakwa ni guthikwo no Dorokasi kuri na andu maramuitira maithori kuri na andu maramuririra na matuma andu eri mathie kuria Jopa tondu kwari mathie kuria Luda tondu kwari gukuhi na Jopa mathie mete mundu wa Ngai ugwitwo Petro makimwira kana ukenarua tondu ni kuri na thina wonekete nake mundu ucio wa Ngai akimathikiriria nowe Petro akimoimia Jothe na riria moimirie Jothe ni tondu nionire maithori mao
nionire ruo rwa ngoro ciao, nionire thina uria andu aya mari naguo. Kiugo kia Ngai kiroiga atiriri, Mwathani arogocwo muno. Nowe Petro akimoimia nja othe, agituria ndu. Mwathani arogocwo, agituria ndu, agicoka akihugukira kiimba kiu, akiuga atiri, Tabitha okera. Mwathani arogocwo muno. Nake akihingura maitho, na riria onire Petro agitira. Gitumi kia mundu uyu gwitwo Tabitha okera, na riria onire Petro agitira, ni kumenya ni hinya mweru arekererio, ni kumenya ni utungata mweru arekererio. Tondu Petro ahanaga utheri wa Ngai, ahanaga utorania wa Ngai, tondu ni atoretie gikuo, tondu ni atoretie hinya uria wendete kuiya mundu gwitwo Dorokasi Maiyo. Ona we ndwikua ni ugutura muoyo, na ni ugwitira uguo waruthirio kamukira hinya wa Ngai. Ona kuria Saitani arendete gukuraga financially, ona kuria Saitani arendete gukuraga spiritually, ndwikua witirio ruthiririe Jesu Kristo muru wa Ngai nigetha ucoke muoyo. Atumia aya mathiaga na mafurana manyitite makonia fao mundu gwitwo Petro ari evidence ya ati mundu ni kuri na wira arutire Ngai, mundu ni kuri no ndwekeire Ngai, mundu uyu ndafatie gukua, mundu uyu ndafatie guthira. We ni kuri hindi ungirwara homa andu mambiririe kuhoya ko tangikuo thire, ni uri ogiite andu aitura, ni uri ogiite andu a Ngai na kuiya thaburia ciene, na kuiya iciko marugaini, na kuiya tutini twene twatumio na nducokagie nginyo na thamoci. Ona we muthuri ni kuri andu makuona makahiukanda, tondu kuiruga no nginyo rihituka na mara na wikie gambutini. Ngai witu no tuteithia, andu moragia ko tangithira uthire. Andu ni makuoi makuona ukihituka ati niwe uhuraga andu ngeta irio marori ungikuite. No ni kuri andu mekurirwo ni mawega mao maria maneka mari muhuro wa riwa, ati andu acio na mako magitanda-ini matekwigua. Wega ucio wothe ugacokanirira, ugathii ugatetera mundu ucio, ugathii ukaririria mundu ucio, nario iguru rikahinguka kwa hinya wa Ngai. Utorania wa Ngai ukonekana, hinya wa Ngai ukonekana, gikuo gikagithio hinya. Toguo gikuo kiagithitio hinya iguru riaku, toguo hinya wa ngoma wagite hinya iguru riaku. Uhotani wa Ngai witu niguo kugia iguru riaku, na hinya wa Ngai witu niguo kugia iguru riaku thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Maundu maria maku makuite ni mekuriuka, maundu maku maria mathirite ni mekuriuka. No ni gwakorwo ni kuri na kaundu kamwe tu ndukoiga ameni, ukangirugamio mbere ya Ngai. Gutwiki atiriri, uyu ni Margaret Kiroesh ni arugamire na wira uyu wa Ngai ukirugama. Uyu ni Margaret Ashton ni arugamire na wira uyu wa Ngai ukirugama. Uyu ni Godchild, uyu ni Teresa Musume. Ni kuri na maundu iguru mararugamio makonania ati mundu ucio ni arugamite na wira wa Ngai. Uyu ni Selina Kanume ni arugamite na ageka kaundu kega. He kana heire dawa o imwe tu ya mara moja hihi gakana kau karorete kuninwo ni homa. Ngai witu ni ekurekereria uria wega wikite okwariririe no gutetere thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Nake mundu wa Ngai ugwitwo Petro amoimirie nja wothe nigetha tondu othe matiari no tauku wa kuriukio kana wa kuriukania, akimenya andu ainyu no Tabitha murenda na niwe ngumucokeria ri mugima, niwe ngumucokeria ri muoyo. Petro agituria maru, Petro agithaitha Ngai, akimutamburukiria guoko, akimunyita akimukiria na iguru, agicoka agita andu aria mure na atumia andigwa, akimurehe hario ari muoyo thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Tabitha witu ni ekuriuka, hinya wa Ngai witu ni ukuonekana, thayo wa Ngai witu ni ukuonekana. Ngai witu arogia na hinya, urogia na hinya wa Ngai na hinya wa Ngai urutithie wira haria wagirire maundu-ini mothe. Ngai witu ni ari na hinya uria aratwihokera moko-ini maitu, na ndukae kuigua wina thina. Na hinya uyu ukwihokerwo, ririkana roho moru no ugukorwo akigirika ehariirie gukuraga ta Dorokasi. Roho wa Dorokasi uria arutaga wira naguo ari na ngoro njega na ngoro theru, no roho uyu muru no wagirikaga wihariirie kumubacania umurage. Roho uyu muru no wagirikaga wihariirie kumuruta muoyo nigetha atumia ndigwa matigateithike, ona nigetha ciana cia ndigwa itigateithike, ona nigetha athuri akuru matikaheo tubuti. Uguo roho uyu muru uririkane tondu ni gukurwo kuritwo gakorwo ni umunyitwo no karibaribwo.
no gakorwo ni ureka maundu ma kugocithia Ngai, roho uyu no urenda gukuraga. Ndirakwirire urakuoheria muromo-ini, no kwa hinya wa Ngai mawega maria wikite ni megukwaririria, ni megugutigithukania na security ciothe cia ngoma iria ciohagiria andu mirango-ini, iria ciohagiria andu ihingo-ini cia kwa ngoma. Na Ngai witu ni egukuhonokia, na Ngai witu ni egutuma hinya wake wonekane iguru riaku, no torania wa Ngai ni ukuonekana. Mandiko maroiga atiriri, tareke tucokere kamraini ka 14, nowe Petro akimoimia nja othe agituria ndu akihoya Ngai, agicoka akihugukira keiba akiuga atiri, Tabitha ukira. Nake akihingura maitho, na riria onire Petro agitira, Mwathani arogocwo. Nake Petro akimutamburukiria guoko, akimunyita akimukiria na iguru, agicoka agita andu aria amure na atumia a ndigwa, akimurehe hario ari muoyo. Gitumi kia andu aya amuremetwo ni tondu moko mao mari matheru, moko mao mari maamure, akinengeranwo moko-ini ma andu aria amure, tondu ni oima nduma-ini ndumanu, na ni oima nduma-ini ya gikuo, na amurwo atigithukanio na gikuo, acokio gikundi-ini kia andu aria Ngai endete na aria Ngai amurite kuruta wira hamwe nao. Ona atumia aria monanagia maburana agiikio gikundi-ini kiao na agitaranirio nao. Hinya wa Ngai witu urokuririkania, na roho wa Ngai witu urokuririkania ati ni tondu wa wega ucio reka, roho muru no uragirika wihariirie kugera ngero. Kwaya gukorwo maundu maku urona mahinganite, tondu roho muru arageria gugucaria muthenya no tuku nigetha ndugeke uria ugite ni ukuga, na warikia kuhinga undu uria ugite ni ugwika, kigongona-ini kia Ngai mutura muoyo ugakoraga ni wa strike bara, tiga kumaka ni kuragwo urenda kuragwo, no ndwikua ni kuri no ndu mwega wikite, ni ukuriukana ni ugutura muoyo thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Ngai witu ni mwihokeku, roho uyu anagirike hariirie kugera ngero, roho uyu anagirike hariirie gukuraga, we ndwithira ni tondu wa hinya wa Jesu witu. Mwathani arogocwo muno. Mandiko makoiga njokere ringi kamraini ka 41 nigetha tutwarane ati nake Petro akimutamburukiria guoko, akimunyita akimukiria na iguru, agicoka agita andu aria amure na atumia a ndigwa, akimurehe hario ari muoyo. Aya ni aria meritwo moimenja, na atumia aria amure ni mataranirio atumia aria makoragwo meamuriire Ngai thiini wa ritwa ria Jesu. Naguo horo ucio ukimenyeka Jopa guothe, na andu aingi magigitikia Mwathani arogo muno. Mawiko ma Ngai witu ni mekumenyekana thi ino yothe, hinya wa Ngai witu ni ukuonekana thi ino yothe, riri wa Ngai witu ni ukuonekana mabururi ma nanja na wonekana bururi witu wa Kenya, na magegania ma Ngai witu ni mekuonekana. No ririkana nigetha monekane, ririkana wega witu nigetha ririkanwo gite-ini kia matu-ini, no nginya ukorwo ukimenya no gitaukwo roho ria muru no aragirika ehariirie gukunina, ehariirie gukugera ngero, roho uyu no aragirika ehariirie gukunuha. Nionuhire mundu ugwitwo Tabitha akimustrike na gikuo, no ni ngugoca Ngai wa iguru tondu Petro ikarite hau Luda hakuhe na Jopa, tamenyaga ni egwitwo netwo atumanirwo ni andu eri, aikurukire ihenya ategucokia, ona atekuria ni atia kuhana, akionio maburana akiringwo ni tha, akionio tubuti ageita maithori, akionio tubuti twa thuri akuru ageturia maru, akira andu ayo imai inyuothe njehererai ambai mumenja. Na riria turirie maru agita Ngai wa iguru, agicoka agita mutumia uyu ritwa riake, akimwira Tabitha ukira. Mwathani arogocwo. Nake wakomete ri agiukira agitira akirothiriria Paulo kuringana na haria Tabitha imete tondu ari ikenero, na ni ngugoca Ngai wa iguru onirie mundu mutheru tari onete kuria matu-ini, uguo niki amwetireire maitho na akimurora wega na akimuona wega. Na Ngai witu ni mwihokeku, na Ngai witu ni muthingu. Nake Petro akimenya ndie gucokia moko-ini ma Karidei, o moko-ini ma andu acio ararutagira wira no mo gucokia, o moko-ini ma andu acio amure no mo gucokia, no ho gukuneana nigetha uthie na mbere na wira wa Ngai. Ririkana Saitani arenda gukunina, ririkana Saitani arenda gukuraga ni tondu wa mawiko mega maria wikite, ni tondu wa kurugama na wira wa Ngai. No ndwithira na ndwinino ni roho muru uragirika wihariirie gukuraga. Woragire mundu ugwitwo Dorokasi no kimukomia ho, woragire mundu ugwitwo Tabitha no na wandu makirerera Ngai wa iguru, no gugikorwo mundu
gwĩtwo Petro arĩ hakuhĩ hamwe nao. Maandĩko makoiga atĩrĩ kamũra-inĩ ka 43, na nĩ tũthiĩte wega, na gũgĩkinya atĩ Petro nĩ aikarire Jopa matukũ maingĩ kwa mũndũ wetagwo Simeon warĩ mũtanduki wa njũa. Mwathani erogocwo. Thutha ũcio Petro agĩikara matukũ maingĩ kwa mũndũ wetagwo Simeoni na arĩ mũtanduki wa njũa. Ũguo nĩ aharaga njũa, ũguo nĩ arutaga wĩra wake, ona arĩ mũndũ wa Ngai no arutaga wĩra wake. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguatha, na nĩ ndĩramenya roho ũyũ mũrũ no kĩgirĩka wĩharĩirie kũgera ngero, nĩ ũkũnyitũkĩtie ndũkae gũkua ngoro, nĩ ũgũgũtiga ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Na kĩrĩa gĩakurona ta kĩũrĩte nĩ tondũ wa magongona maku gwĩtĩkĩrĩka kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, nĩ tondũ wa riri wa Ngai gũkorwo igũrũ rĩaku. Nĩ ndagĩcokia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Njĩra iria ciaku ihingĩtwo nĩ ndaimono nĩ ndacihingũra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Indo iria ciaku ciohetwo nĩ Saitani, ikundo icio cia ndaimono nĩ ndaciohora thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Angĩ mahũrĩtwo na roho wa kwĩrigwo na roho wa kwaga kwĩmenya na roho wa gũikio irima nĩgetha mũthikwo, mũtiethikwo na mũtiekua nĩ tondũ wa thakame ya gatũrũme. Tabitha nĩ gwĩtira etirire aigua mũgambo wa mũndũ gwĩtwo Petro, nawe waigua mũgambo wa Jesu Kristo nĩ gwĩtira gwĩtira ugeni ũyũ haha Mwathani, na wamũkĩra hinya mwerũ na wambĩrĩrie gũthiĩ na mbere no tũũro ũrĩa Ngai agwĩtĩire, na riri wa Ngai ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ũhotani wa Ngai witũ ũrokorwo igũrũ rĩaku, thayũ wa Ngai witũ ũrokorwo igũrũ rĩaku, wĩ mũrathime na ndwĩthira, na roho ũyũ na wagirĩka ũkĩgeria gũgũkinyĩra we ndwĩkũnyitũkia, ona wakũnyitũkia hanini ũkorwo ndethi ũhane ta wakua na andũ marute ũira moige nĩ ũkuĩte. Ririkana nĩ kũrĩ na hinya wa gũgũcokia muoyo, ririkana nĩ kũrĩ na hinya ũragũtoranĩria, na nĩ hinya wa kuma gĩtĩ-inĩ gĩa thamaki kĩa Ngai, gĩtĩ-inĩ kĩa Ngai mwene hinya wothe, gĩtĩ kĩrĩa kĩinamagĩrĩrwo nĩ athuri arĩa 24 na ciũmbe inya iria i muoyo, iria irutaga thũmbĩ ciao mĩtwe cigathiĩ cithiĩte wega magũrũ-inĩ ma Ngai, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, magaturumithia mothiũ mao thĩ, magekĩra rwĩmbo ruotheru tũnua-inĩ twao, makoiga hosana gũthera kũrathimwo nĩwe mũrũ wa Daudi. Ririkana ona wagwa nĩ ũrokĩra rĩngĩ, ona wakorwo nĩ ũgwĩte tiga gwĩtĩkĩra gũkoma rũkũngũ-inĩ, amũkĩra hinya wa gũkĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ona angĩkorwo nĩ wĩrĩtwo mĩario ya gũkũguoyohia, ona angĩkorwo nĩ gwĩkĩtwo maũndũ magakũmakia, ona angĩkorwo nĩ ũrũgamĩtio wĩra ndũtiga kũmaka, koguo ũrarĩhagwo 1,000, rĩu Ngai witũ arakũrũria kũndũ kũrĩhwo 2,000 thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Hinya wa Ngai witũ ũrogĩa igũrũ rĩanyu, na riri wa Ngai witũ ũrotwarana hamwe na inyuĩ. Nĩ ngatho Ngai nĩ tondũ wa athuri na atumia na anake ana airĩtu aya. Roho mũũru no aragirĩka eharĩirie kũmanina, no aya matiethira, aya matiharaganio nĩ ndaimono. Roho mũũru no ũragirĩka weharĩirie gũtũnũha, ithuĩ tũtiekua na tũtiethira, no tungata ũyũ wa Ngai witũ ndũkũnũhĩka thĩinĩ witũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na arĩa maranjaria na arĩa maragũcaria na arĩa maratũcaria matietuona nĩ tondũ wa thakame ya gatũrũme, na rĩrĩa mangĩtũtega tũgwe nĩ tũretwo nĩ Petro na marĩtwa, nĩ tũgwĩtwo nĩ Jesu witũ na marĩtwa, tondũ aikarĩte gĩtĩ-inĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Petro etire Tabitha, ũmũthĩ tũgwĩtwo na marĩtwa maitũ nĩ Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Hinya wa Ngai witũ ũrogĩa igũrũ rĩaku, hinya wa ũtonania wa Ngai ũrogĩa igũrũ rĩaku. Ciana ciaku iria iringĩtwo iringikagwa, ndaria gũkĩra gwa ciana ici itareigua ndaria ciĩigue thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Aya maikarĩte ta matarĩ mwĩhoko nĩ tondũ wa ũtungata ũrĩa ũtungataga, na nĩ tondũ wa hinya wa Ngai witũ. Roho ũyũ no aragirĩka akehocia kũrĩ ciana. Ndarĩria roho ũyũ ume kũrĩ ciana citũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Hinya na ũhotani nĩ wa Ngai witũ, na ũtorania nĩ wa Ngai witũ. Nĩ ndagũtĩĩa mũno we Ngai wa igũrũ, nĩ tondũ twanabangĩrwo kũninwo, no ndwĩreka tũthire. Nĩ gũkuonanio maburana marĩa tũtumĩire ciana cia ndigwa, nĩ gũkuonanio mĩario twarĩtie ĩgatũma andũ aya mage kwĩita. Rĩtwa rĩaku rĩrotũũrĩra. Twanabangĩrwo njama ya gũtũnina nĩ ndaimono, no wanatwarĩrĩria na wanatũhonokia. Twanaikĩrio mĩrimũ ya gũtũthatia, no wanatũhonia nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũũrĩra. Nĩ ndagũtĩĩa we Ngai wa igũrũ,
wioheanite gataro gaka ka YouTube, wioheanite gataro gaka ka fan page, ndahitha thuria na atumia na kana iretu ona ciana cia ngenge guoko-ini gwaku Mwathani, na aria marunditwo thi ni roho uyu uragirika ndoiga mokire na ndamokeria na ndamathiriria hinya mweru thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Ithuĩ tutikuninwo ni mirimu, tutikugũithĩria igongona-ini ni tondu wa hinya wa Ngai. Muthamaki wa thamaki, thamakĩra meciria maya maitu, thamakĩra ngoro ici citu, thamakĩra mĩĩrĩ ĩno itu. Hinya ni waku Mwathani, no torania ni waku Ngai. Ni ndagũtĩĩa mũno we Ngai wa igũrũ, ni ndakwambararia mũno we mwene hinya. Ni njũĩ Saitani ndakenete, na nĩkĩo roho ũyũ ũragirĩka wĩharĩirie gũtũgera ngero. No niĩ ndwĩ nyona, niĩ ndwĩ ngera ngero, ndwĩgera kĩgongona kĩa Ngai ngero, ndwĩgera andũ aya Ngai ngero thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Hamũkĩra ngumo na ũgooci mũthamaki wa thamaki, hinya wothe na ũtũũrania wothe nĩ waku. Nĩ ndagũtĩĩa we Ngai wa igũrũ, hinya wothe na ũthamaki nĩ waku. We ũikarĩte guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai, Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Wetwo nĩ Batimayasi nĩwe ũhũrire na ũkĩmũhingũra maitho. Ona ithuĩ nĩ tũragwĩta nĩ tondũ roho mũũru nĩ aragirĩka eharĩirie gũtũnũha, no tũtiethira nĩ tondũ wa thakame ya gatũrũme. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra maũndũ-inĩ mothe. Hinya wa Ngai ũrogĩa igũrũ rĩanyu, wega wa Ngai ũroikara hamwe na inyuĩ. Ndaria kĩrathimo kũrĩ orĩ, naguo roho ũcio ũtũmĩtwo kũrĩ ciana ciaku nĩguo ndarutũrũra. Roho ũcio ũtũmĩtwo biacara-inĩ ciaku, roho ũcio ũtũmĩtwo mĩciĩ-inĩ yaku, roho ũcio ũtũmĩtwo kĩgongona-inĩ kĩa Ngai nĩguo ndathatia na ndaũrutũrũra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ wega Ngai wa igũrũ, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno. Nĩ hinya na ũnene waku tũgwĩtigĩra na tũkwambararia mũno nĩ tondũ wa tha ciaku. Arĩa marĩ mabũrũri ma nanja, Jehova maririkane. Roho ũrĩa mũũru ũragirĩka wĩharĩirie kũmainainia, ndwĩmainainia na ndwĩmona tondũ aya nĩ ohore. Na wa marũnda ta Dorokasi no megũkĩra rĩngĩ na mehure rũkũngũ. Arĩa marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya o taguo, mũthamaki wa thamaki, thamakĩra ngoro citũ. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno, nĩ ndagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa ũtungata ũrĩa tuma naguo Kawangware. Nĩ tũrakũhoete na tũgakwĩra ũkorwo wĩ Ngai witũ, na tũgakwĩra watũhotanĩra nĩ tũgũcokia ngatho. Amũkĩra ngumo na ũgooci Mwathani. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa ũtugi waku, nĩ thengiũ nĩ tondũ wa andũ arĩa othe megũkĩte. Ndamahitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo. Ona arĩa mategũkĩte na tuma hamwe nao, marĩ mabũrũri ma nanja na marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya, na tondũ nĩ tũnyitithanirie igongona na twataũkĩrwo nĩ kiugo kĩrĩa twaheirwo nĩ ndungata yaku, mũthamaki wa thamaki, ta ũrĩa ũtũũraga muoyo na ta ũrĩa ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Ndarekereria kĩrathimo gĩkĩ kĩmakinyĩrĩre, na kĩrĩa tũkuire thĩinĩ wa itũũra rĩa Kawangware Theophilus Church nĩkĩo ndarekereria igũrũ rĩa andũ arĩa tũtũima nao, arĩa marĩ mabũrũri ma nanja, arĩa marĩ bũrũri-inĩ ũyũ witũ wa Kenya na matinoka na no maratwĩrorera. Ndarekereria kĩrathimo kĩu, na kĩrathimo gĩkĩ gĩtikaiywo nĩ ahoi mĩhianano, gĩtikamũkĩrwo nĩ gay kana lesbian, no mamũkĩrire magarũrũkĩte na makoimbũra na makoiga Jesu nĩ Mwathani, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Arogi na ahoi mĩhianano, hinya wa Ngai witũ ũromũkania. Gĩkĩ kĩrathimo mũtiĩkua nĩ kĩa andũ arĩa marathimĩtwo nĩ Ngai na arĩa mendetwo nĩ awa. Wega waku reke ũtũiganage, Jehova mũthamaki wa thamaki, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa na inyuĩ na ĩroikara na inyuĩ rĩu na hingo ciothe tene na tene, na ithuĩ tuge amen, amen. Good night and bye bye. Mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru, Roho Mũtheru amũciarire mũtuĩke a ithe ũmwe na mũtuĩke a nyina ũmwe na mũhĩrĩga ũmwe, na mũthaitha
thaitha mukirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Thiagai mũiyũirwo nĩ tha mũkĩmenyagĩrĩra mathani ma Jehova Ngai nĩmo muoyo wanyu, na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Gĩai thayũ mwĩrĩgĩrĩire muoyo ũrĩa ũtagathira na gĩkeno kĩrĩa mũigĩirwo mũciĩ wa matu-inĩ, na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Ngai eranĩire muoyo wa ma nĩkĩo kĩheo gĩake kĩrĩa gĩkaheo arĩa atheru mũciĩ wa matu-inĩ, na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Roho Mũtheru atonya ngoro ahenjaga ciĩga agatharia nyũmba ya tene agake ngĩ njerũ, na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho